Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩakũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Katoliki wa St Anthony of Padua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, na kũrĩa akorirwo agĩtarĩria mũingĩ ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere gũthaitĩra kahũa muoroto-inĩ mũnene wa gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagũkorwo akĩamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩake atagũkorwo akĩhinyĩrĩrio na njĩra o yothe. Tunaendelea na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai, ziwa, na tunaendelea vizuri. Nĩathiĩ na mbere na kuga thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwethera thoko indo iria irimagwo gũkũ bũrũri-inĩ, imwe wacio makadamia hamwe na avocado. Oho akiuga ona thoko ya miraa na mũgũka no ĩrathiĩ na mbere gũthaitĩrwo. Mabalozi ambaye tumeteua hivi karibuni tumewaambia katika kazi yao ile ya maana ni kwenda nchi zile wamepelekwa kutafuta soko, ikiwemo mambo ya makadamia na mambo ya avocado. Pia hapa katika Embu tuko na matatizo kwa ile sekta ya muguka na jirani zenu hapa Meru kwa mambo ya miraa, pia ni mambo ambayo tunashughulikia. Gachagua nĩaikirie rĩtana kũrĩ atongoria gĩcigo-inĩ kĩu makorwo na ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩmarahota kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũrehera Wanjikũ ũthii wa na mbere. Na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza gavana na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mupendane, mufanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo. Nĩarĩkirie icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo harambee-inĩ ĩrĩa gũtabanĩirio kanitha-inĩ wa Kĩanjokoma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Runyenjes, kũrĩa akorirwo akĩĩranĩra gũkorwo akĩheana riboti nginyanĩru ya mawega marĩa macera ma president magũkorwo makĩrehera bũrũri. Oho akiuga maũndũ marorete kwagĩra na nduma ĩthererũke. Na hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata. Mimi mwenyewe nitaeleza. Alitembea huku, hii ndio matunda. Ametembea hapo, hii ndio matunda. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wajere. Na